Makĩria mwena wa Kagondu-inĩ Kandara, aikari mwena ũyũ na makĩria aciari arĩa mehokaga ũteithio wa basarĩ cia thirikari ya kaunti ya Murang'a marahinyĩrĩria thirikari nene ĩkahĩkaga kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra. Ciana ci mĩciĩ imwe cicokete thukuru na nĩ irabatara mbeca icio, arĩa angĩ me colleges na nĩ irabatara mbeca icio. Koguo no twĩhoe thirikari nene o rĩngĩ rĩrĩa yatua kũrekereria mbeca ĩkarekagĩrĩria mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA Kibe wa Carĩ, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Murang'a, na Diana Muthoni MCA Mwamũre. January ya 2026 gavana nĩ etanĩte kũrĩa Murang'a nĩ ũndũ wa kũheana bursary cia gũkũ Murang'a county, na gũtirĩ county ĩngĩ ona ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩheana bursary kana ĩhotete kũheana bursary. Nĩ ithuĩ tũtongoretie tondũ nĩ tũhotete kũrũa na ũndũ ũcio, no ithuĩ nĩ tũrahotete gwĩbanga through the governor thĩinĩ wa mweri-inĩ wa December tũgakorwo nĩ tũraigĩte kĩgĩna fulani handũ in our fund ya mathomo, na nĩguo tũkĩingĩra January tũkorwo tũkĩhota gũkĩheana bursary. Mũthenya wa ũmũthĩ mbeca iria ikũheanwo kana iria ceki ikũinũkwo nacio nĩ mirioni 3, na nĩ wega nĩ tondũ o mũciari ekĩrĩa ekũinũkia atwarĩre mwana wake. Mbeca ikaneanagwo rĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ciana ici citũ, mwana angĩhingũra thukuru akaingũra na ceki, na nĩ njũĩ mwarimũ atwarĩrwo ona mũciari ena ũhoti kana ena kĩo, mwana ũcio ndangĩcoka kũingatwo. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ cia wodi ĩno ya Kagondu-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ MCA Samson Mukora. In total tũrahe ciana 1337, harĩa ho ciana cia secondary tũrahe ciringi 2000 o mwana, ciana cia colleges ciringi 3000, nacio ciana cia university nĩ tũkũihe o mwana ciringi 5000. Tũraigaire ũrĩa mbia ciaiganaga, tũramenya maũndũ nĩ maritũ, kĩmera ti kĩega, aciari thaa ici maracurikana kĩrĩa ciana ikũrĩa. Koguo nĩ ithuĩ atongoria nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ tũhote kũmateithĩrĩria kĩmathomo. No ho no njike ihoya gwĩ thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya, njuge atĩ ndirona gĩ kĩhoto gũkorwo MCA twĩ 35 Murang'a nĩ tũkũheana bursary, ambunge maheane bursary ciao, gavana maheane bursary ciao, cingĩcokanĩrio ciothe citwarwo handũ hamwe, gũtuĩke aciari aitũ matigathiĩ rĩngĩ kwara raini tũkĩmahe bursary ũũ, matuĩke cukuru ĩrĩhagwo ya tũhũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mũndũ ũgwĩtwo Jesii arĩ na ihĩ 8. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagondu-inĩ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.